Yes, mwirori turi guku kanitha-ini wa Apostle Sami K na ni wega ngumenyithia ta hari uguo thutha toguo ndirakorwo ngikwonia hau uguo ni ati shirika a kanitha o me guku na haguo ni ndetwo mwe tukorwo tukianani nake korwo gitutariria uria maundu makihana no akiona ena kiha muno reke tugeithia twiretagwo atia kwa maritwa makwa ni njitagwo Shiro Iruku na ndi mushirika wa kanitha ino na undu uyu wothe ugikika ndari o guku uguo ti undu wekikire na njira ya kiriga mutumia kwari mweri we tandatu hau last year na mutumia uyu ni okire muthenya umwe twi kigongona-ini haria twathomagira kwari muthenya wa Friday na agiuka na hindi ona apostle ndamenyire agiuka agitukora turi eri ni na muhuri witu wa keyboard twari practice ya praise team na hindi twari andu eri na niguo okire agitwira egwicira aigua tukiina eciria ni kesha ikuo na riria atwirire oguo ri tukimira caithwe tukite guku ogwifundithia no gutire kesha niguo atwirire ni sawa na akiinuka na Friday ria arumirire ri ni acokire agiuka ria keri agitwira ndaigua mukiina no umuthi ndoka no ndinoka kesha umuthi ndoka tuine hamwe na ithuĩ tutiamwirire undu no twamwirire ni wega wi karibu ukatuine na tukiina na tukihoya na twarikia kuhoya ni atumagaririe ona tutiamwe tondu ni ndirikana nginya ona mwanake ucio amuragia kuria ikaraga uguo gutire mundu amui na niguo atumagaririe magitukinyia mena mwanake ucio haha kianda hanini ithuĩ tugithi twari turi atatu hindi iyo twari nie na muiritu wi ungi na mwanake ucio witu wa keyboard ugwitwo Danieli na riria mathire twainuka muthenya ucio wa Friday ya gatatu twari ingaingi tondu twari andu ta atano na niguo mwanake ucio witu wa keyboard okire agitwira mutumia uria ati Ngai ni ekite maundu manene muno na Ngai ena undu munene muno ekire apostle na niguo twamuriri niki githiete na mbere mwanake ucio agitwira mutumia uria wokite ni araheanire kiea ni arenda kuheana kiea na ni ethete kuringana riu na mwanake uria agitwerethera mutumia ucio ni ethete apostle na njira nene tondu na apostle ndamui na ithuĩ ni atwirire ona ndari oka kanitha EFG gwi Sunday no ni okangaga thiku ici ingi cia gatagati wa wiki ni okite thiku cigana ona no hindi iyo ona apostle we mwenyewe ndamui ithuĩ ni ithu akorire turi a mbere na thutha ucio niguo acokire riu mwanake ucio atwira uria gwathi na mbere agitwira mutumia ucio ni ethete apostle muno na aramwetha niguo amuhe kiea giki aheane arute kiea giki githomagirwo tondu atwirire maundu kuma apostle ke itura riri riari riuru na ni rigarurukite kuma riria apostle atonyire itura riri uguo ndangenda apostle agithie kunene ekwenda aikarage o guku na nikio onire wega aheane handu haha niguo apostle ndagakorwo agithie handu twenda kugurana guku uguo kuraiharaihu na haha akiuga aheane ikiria giki kiea giki ithuĩ gwi Sunday ta yakana uguo riu after hindi iyo uguo ri after riu Friday iyo ri Sunday ria arumirire niguo mutumia ucio okire okire na mwana wake wa ciana ciake igiri mwana wa mwanake na mwanake wake wa muiritu magiuka kigongona-ini makuite bagi bagi mari nayo ya black na mari nginya na maratathi mokire na makiigirira kigongona-ini na makiuga ni maheana kiea giki na riu hau niho mibango yokire tondu after riu gwetha apostle kwi uria maririe nake magikiguithaniria agicoka riu we mwenyewe agiuka kanitha na onoko na thutha wa kuheana ndatigitheirie guka kanitha ni okire agikwo deliverance okire akiuga ari na mathina maingi agiuka na agikwo deliverance ni ahonire na agicoka bado agitwika mushirika wa kanitha uyu na ni twathomire nake muno na ni twathoma muno kanitha uyu ona utari mabati ona rimwe twathomire kanitha uyu tuokaga nginya he handu hakinyire riu tukiambia kuiga hema tuigaga hema guku tugathoma tondu iguru gutiari kindu no ruthingo ruoetwo no rutiarikite
riu riria apostle okire guku niguo okire akioerera wira uyu na wira uyu wa Ngai ugiuka nginya riu gikinya haha ukinyite na niguririkana muno nitwokaga gwi Sunday na apostle akauria kungikorwo kwi mundu ungihota kuheana ona thimi riria kwina mwako kungikorwo kwi mundu ukuhota kuheana ona thimiti umwe uheane ona ungikorwo ni nuthu ukuruta he ungiruta nuthu na itike thimiti umwe na uguo niguo kanitha uyu woka wakitwo kahora kahora no ni waikara muno ni kwindi twaikara kahinda tutari nginya na mabati mothe na uguo niguo gwokire tugikora ni tuoka twakire kahora kahora tukiguraga mabati na thimiti nginya tugikinya hau tukinyite. Sawa na no twende kumenya hihi ka nginya riu muthenya wa muthi guthiri atia nginya goka ati ni gugutika ni gukuma moru riu hau ithu andu aingi tutiroi ni kiundu gia tukorwo na ithu tutoi na tutirerigireire undu to no ukorwo thiete ugithie na mbere tondu riu ithu tugaga ni uguo tondu riu riria mundu oka auga ni aneana ri na ni ehothera Ngai ona we ndungiciriria ati mundu no oke arute kindu nyumba-ini ya Ngai acoke oke arehe maundu ta maya mothe riu ithu tutieciragia undu to ni ugoka gukie muthenya umwe ati twikore handu ta haha kana twikore undu-ini uyu. Sawa sawa, poleni sana na hii no twire ritwa kanitha witagwo atia? Kanitha no tumitaga EFG Empire Family of God Prayer Center and Church. Sawa sawa, na mutungatiri ni akora gitwira ati ni mugukorwo mugithama haha uguo ucio urabona atia kana hii ungienda kwira andu aria mathia kanitha uyu atia? Undu ria ingienda kuga ri ni ati uyu tiguo muico na gukorwo ino ni nyumba haria tukaga gucemania no Ngai witu ndaigana ũũ Ngai witu ni egutwambararia na ni egutuhe handu hangi no korwo na ringi ucio wari mwito wa mundu ritiari ihinda ria Ngai no ihinda ria Ngai ria kinya ni egututwara haria he haitu na undu uyu no gwa kahinda haria turorete niho haitu na niho Ngai eguturathimira. Aya wita mu shirika kana murumiru wa apostle ndiuka no tuinire hutirie rwimbo rumwe rwake tondu ni akiremo kuina kana no nyine tuinira rumwe tu riria wendete rwimbo ruinagwo ndathiite kirima-ini tugugwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi ni ndaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa hari na undu ngianjigiire ndakomete nja-ini ciake ta Jakubu akomete andu hana kou Harani ngeigua kamugambo gaceke kanjariria ni hari undu ngi mweru ndirenda ngwikire ni ngukurathima na kirathimo kiingi utige kungocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyihagirwo ta mundu. Wow, rwimbo ruru no igwa nginya rwina ndumiriri by the way ya mwanya muno na thaa ici no igwa rwimbo ruru ati Ngai ni egutuma kirathimo na ni ndiramenya ni muhunjia ni egutumirwo kirathimo kia mwanya muno thaa ici uguo ngoretwo ndauga ringi andu no moneka ari muico wake nginya ucio ringi urageria kumwika maundu maya no oneka ari kumunina ramunina no ta imagine ni kiambiriria kia maundu mangi mega na wira wa Ngai no guthie na mbere ndiu kana heno ndungi ngienda kurikiriria na gutugirikia asa ndire no ndungi sawa sawa uria rire ngoro ngeria kwaraniria na uria urakorwo claim haha ni hake na niguo tuthi na mbere kumumenyithia kana kumenya uria maundu magikarite guku kanitha-ini wa Apostle Sami K.